Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani gocwo na kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witũ atuhe twaranirie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana. Nĩ kahinda kangi na twĩna pĩki njerũ tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri, the power of forgiveness. Ũhoro ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora kiumia kĩrĩa gĩothe. Nĩ ihoya atĩ Ngai nĩegũkwarĩria na nĩ ũkuona Ngai agĩthiĩ na mbere gũkũruta ũrĩa wohanĩri ũkoragwo na hinya wa kuohora ciana cia Ngai, na ũrĩa maũndũ maingĩ marĩa tũhoyaga na tũkerĩria Ngai no atwĩkĩre mangĩhoteka korwo no tũmenye ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri. Tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa twagĩrĩirwo kuohanĩra. Ndĩramenya no ti topic ĩkoragwo ĩ hũthũ, ĩno nĩ topic nditũ, tondũ maita maingĩ nĩ tũiguaga andũ matũhinga, maita maingĩ nĩ ũkinyaga handũ ũkarigwo rĩu ingĩohera mũndũ ũyũ atĩa. Ngai angĩrotũteithia tũgĩe na ngoro ya kuohanĩra, tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwendaga kuoha andũ rĩrĩa matũhĩtĩria. No ndĩrenda twambĩrĩrie na kuona atĩrĩrĩ, atĩ hinya wa wohanĩri umaga kũrĩ Ngai, na Ngai we wika nowe ũngĩhota kuohera mehia. Nĩguo maandĩko matwĩraga ũngĩthoma ibuku rĩa Thama harĩa Ngai introducaga kũrĩ Musa kana menyithanagia kũrĩ Musa, ici nĩcio ciugo iria Ngai ahũthĩrire. Augire atĩrĩrĩ, ũngĩthoma Thama 34 kuma mũraini wa 5, maandĩko marauga nake Jehova agĩikũrũka arĩ itu-inĩ akĩrũgama hau harĩ we na akĩanĩrĩra rĩĩtwa rĩake Jehova. Agĩkĩhĩtũkĩra mbere ya Musa akĩanagĩrĩra akoiga atĩrĩ, Jehova, Jehova, Ngai ũrĩa mũcayanĩri na mũtugi, ũtahiũhaga kũrakara, ũiyũrĩtwo nĩ wendani na wĩhokeku, ũtũũragia wendani kũrĩ andũ ngiri na ngiri, na akohanagĩra waganu na ũremi ona mehia. Na rĩrĩ, ndagaga kũherithia arĩa mehĩtie, nĩ aherithagia ciana na ciana ciacio nĩ ũndũ wa mehia ma maithe mao nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Amen. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Ngai wohanagĩra. Reke njuge atĩ kĩambĩrĩria na kĩhumo kĩa wohanĩri wothe nĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmenyekana ũngĩhota kuohera mehia tiga Ngai. Nĩ kũrĩ Jesũ ahonagia mũndũ na akĩmwĩra, we mehia maku nĩ moherwo. Na Ayahudi makĩnegena mũno makĩmũria, kaĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa, aretua Ngai nĩkĩ? Tondũ Ngai we wika nowe ũngĩhota kuohera mehia. Ũguo nĩ tũronio nĩ maandĩko atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo na hinya wa wohanĩri, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhetwo hinya wa kuohanĩra tiga Ngai we mwene. Wohanĩri wothe uma kũrĩ Ngai. Ndamenya no ũnjũria ũranjĩra ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Gũkĩrĩ andũ ingĩthura kuohera kana njage kũmohera. Kĩrĩa ũkoragwo nakĩo nĩ kĩrĩa tũngĩta na gĩthũngũ delegated forgiveness. No wohere mũndũ tondũ Ngai nĩ akũhĩrĩte kũmuohera. No wohere mũndũ no akaherithio nĩ Ngai angĩkorwo Ngai ndamuoheire. Reke njuge kĩhumo kĩa wohanĩri wothe kĩagĩrĩirwo gĩkorwo arĩ Ngai. Na rĩrĩa wahĩtĩria mũndũ kana ũgeka ũndũ na ũkona ũndũ ũcio ndũnarathima mũndũ, nĩ wega ũkamenya atĩ mũndũ wa mbere ũrĩa ũragũhĩtĩirie kana wa mbere kũhĩtĩrio ũtanahĩtĩria mũndũ ũcio nĩ Ngai, tondũ hinya wa wohanĩri wothe umaga kũrĩ Ngai. My brother na my sister, nĩ wega ũmenye atĩ tũtingĩhota kuohanĩra Ngai atangĩtũteithia. Tũtingĩhota kũrekera mũndũ Ngai atangĩtũteithia. Kĩhumo kĩa wohanĩri ũrĩa wothe tũkoragwo tũrĩ naguo nĩ Ngai. Na kuohanĩra nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akuohera na nĩ ariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe ũrekaga. Na nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkaherithio nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa wĩkĩte. Nĩ kũrĩ andũ maugaga no njoherei no ndingĩriganĩrwo. Rĩu nake Ngai witũ ohagĩra na akariganĩrwo, ndakuaga. Ngai akuohagĩra na ona wathiĩ rũciũ kũmwĩra ndĩrekire akarigwo nĩkĩ ũraria ũhoro wakĩo, tondũ nĩ oheire na akariganĩrwo. Reke njuge atĩ wohanĩri wothe ũkoragwo arĩ Ngai. Na nĩkĩo nĩ wega rĩrĩa wahĩtĩria mũndũ, rĩrĩa wahĩtĩria your brother kana your sister, rĩrĩa wahĩtĩria your parents, mũndũ wa mbere kweherera agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ Ngai. Mwathani njohera nĩ ũndũ wa ũguo njĩkĩte. Ũcoke ũthiĩ kũrĩ mũndũ ũcio ũmuohere. Ũngĩohera mũndũ na ũngĩrira kũrĩ Ngai, ucoke wĩre mũndũ akuohere age gũkuohera. Angĩkorwo nĩ wĩrĩte harĩ Ngai nĩ woheirwo. Kĩambĩrĩria kana kĩhumo kĩa wohanĩri wothe akoragwo rĩ Ngai. Na kuohana nĩ kũriricaga hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai, akamahotithia gwĩka maũndũ maingĩ manene, tondũ nĩwe kĩhumo kĩa wohanĩri
uria wothe tuhanagira ni tugukorwo tukirora uhoro uyu na ndito no ni wega tukiambiriria umenye nduri mundu ungiohera Ngai atangikuhotithia na wohanire wothe tukoragwo naguo umaga kuri Ngai. Ngai akurathime na gwike wega. Niracokia ngatho, reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati we niwe kihumo kia wohaniri wothe. Ningihoera my brother na my sister ni wa maundu maria marakwihokera ati ungimateithia mamenye ati we ungiohera ni ukoragwo woheire no kohera kaimana. Nitungikuhoya ututeithie tutwaranage nawe na utuhe hinya wa kuhanira nigetha tutigatuike akurigiriria irathimo ona kana utugi uria ungitukora ni undu wa kurega kuhanira. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu na twetikia. Amen. Ngai ya kurathime na Ngai agwike wega. Niracokia ngatho na ndakena muno rwa kunyetera hamwe nanie wikirathimo. Thengiũ muno nitugathi na mbere na rutani uyu muthenya wa rucio. Asante sana. Thengiũ muno. Thank you.